Menyete ni uroraga andu ahiki ona ti andu ahiki ni uroraga ahiki wa mbere na ni uroraga ahiki na muhiurerie na thauti ni marakwira DM hana atia maeni ndungitua nduonete guhiorore wone kana gutire kindu ta kiu nawe rerwo wenda kwa twakwirira ha ni uroraga ahiki na thauti no ngawe undoraga they asking for a friend they asking for 99 others Marugatia. Manze wanatupatia pressure. Wewe na nani wanakupea pressure? Meni Kahora tutware Kahora. Mamu tutware Kahora. Mani madware Kahora. No nä ndämendete by the way na ngenaga må no rä rä a ndä ra engage nao. Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media na muno kurio go mwena wa Castro Media Kishwa Muthoni TV Nyararia Muranga kurio go mwena wa Gikuyu Flavor Media oro hamwe na Geikaro na Wambui nijitagwo Wambui wa wahuna umuthi turashoot live kuma nja-ini wa mukawa ona hamwe na kirabu kiwikaine ta Icon Gardens na togorona turi na muini ukite na murumo muno makiria no mbere nene twambe tugeithio ni muruna wakwa. Asante sana gonyitoge ni orege mwiroreri wito na otogwo wagikorwo ukirwo tukire na muini ukite na murumo munene muno ndiamenya wa muono ogwo urona kuhioria kiuno niwe tuguko tukiaraniria nake muthenya wa umuthi ni tondu akiri na maundu maingi mega mari gikoretwo agiguthagathagira we mundu uria umwendete muno makiria tobe tumunyitoge ni abe tugeithie. This is muthikiriria wakwa we fan wa Chomba Junior ndakugeithio wi mwega ni njitagwo Chomba Junior kana wa Kamodi kana ngari ya kuhaica mothe ni mako eni mau mothe wa Kamodi ngari ya kuhaica Chomba wa kiuno haya kwina nginya ringirire to wa kiuno ri nikio kiraria kwa ndagika ino gwiciria he uria urahiuria kiria kiu na hiki aingi haria mari maraiga he haya ni makenetio ni horo ucio baithe icio ni ngeni muranengera ucio sai ukoretwo hana atia ni ndi thayo muno ni tokung'ang'ana wow uguo niguo gubatie na tutanathie na mbere ri no nyende wambie tuhutirie rwimbo rwa wa Kamodi o ndagika imwe ne tuoko mothe ithe na nyina wa Kamodi mutotarire ruracio rwa mwari wanyu na ndino kanyi kituri na thuria tatu tunanire njungwa kuria thire ni kuria hondi mucio yo na ithu ne tuoka wa Kamodi mwekuo ene neguo uguo niguo athiri na ndagika nini rwimbo ruru rwathiri atia na andu ingi marokire gukumenya na rwimbo ruru rwa ngari ya kuhaica no nyende hiyo tutari o hanini rwimbo rwa wa Kamodi wataragiria ki na rwathiri atia rwimbo ruru rwa Kamodi rwaragiriria uhoro wigi ruracio no riu tiru rwimbo rwa mbere hau mbere ningi hekire na nyimbo ingi herungi rwetagwo gathithino karia we maitaga kari gathithino karia gaceke eto maundu toria wekaga twari to maundu na tutuceke taga athithino twega tukiruta rungi kolabo twina mundu gwituka Wambui witagwo Nairobi mugunda wa ikeno na miago mama goko ndikoimania no ndutirwo kiahinya ninge wakini akiuga kavo arire Nairobi gokero thio arire Nyeri ubatie kurumio koguo ngihitia uharire Nyeri ubatie kuhurukio ta hiti mundu othe kavo harire by the Nairobi kwe maica mega ni ukucemania na nikuo ni ukuona tu maundu twega riu ta tutu twina tu haha uguo koguo Nairobi ni uguthi ni ukora kanyamu kega hari uguo no riu utangiaga kuharira Nairobi uthii uharire gicagi ai kurumio ta hiti tugicoka tugiga tukina korabo ingi na gacathi wa thugu na Kawambui bando aitagwo King'uru King'uru mwane na o na keng'etho mwana ri na o akoiga ari na King'uru Oyo mohiki ikorora ari na Chomba Rosia ari na gacathi oke Kawambui hara mbitare kandi ne cio tuire twikaga
Eni Chomba mbeca iria arĩte ciakwa korwo nĩ kwĩga ingĩrĩ na biacara yakwa ingĩrĩ na supermarket ndani kũgũrithio maguta mwanya mwanya ma njuĩrĩ manjegeke magũrũ na mũkonyo na ndũ irio nĩ magũkama ene nĩguo Aya. Koguo rĩu thabarĩ twamĩanjia haraihu by the way nĩguo rĩu twoka twakinyĩrĩra rĩu Wakamodi twaigĩrĩra Wakamodi ndeciria ũhoro wĩgiĩ rũracio ndona hĩ na andũ aya nĩ mathire andũ aya maratwara indo na matirĩ na kĩrĩa rĩ reke ndĩmanengere gacĩmbũrĩ hau nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ gwĩkinyia ĩni na rũgĩthiĩ wega mũno by the way actually tondũ niĩ ndakumenya na rwĩmbo rũu rwa Wakamodi Okay, na rĩu mũndũ gwĩtwo Chomba tũrĩ na rwĩmbo rwerũ mũno makĩria rwĩtagwo ngari ya kũhaica hihi no twende ũtwere atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwa ngari ya kũhaica rĩ mafans aku rĩ marwamũkĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ na thaa ici rĩ industry ona yo yothe rĩ ya wĩini wa secular ũrona ĩkwamũkĩrĩte atĩa hihi Now, thank you very much, my sister. The car of climbing, it's taking us to a... Ngari ya kũhaica by the way tũtwarĩte wega mũno na ngacokeria ngatho mafans yakwa by the way nĩ kwamũkĩria wĩini wakwa nĩ kwamũkĩria dancing yakwa by the way tondũ rĩu na wachailie baba siku zote so nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga mafans yakwa nĩ mamũkĩrĩtie ngari ya kũhaica wega mũno na rĩti njega mũno by the way na ngacokia ngatho mũno tondũ nĩ ndĩrona thaa ici rĩu tũkiria rĩu gũkinyia mita koguo na nĩ within 2 months koguo no njuge nĩ tũtwarĩte wega na thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũguo rĩ rũhana tarĩ karũgano kũrĩa mwathiĩte Gaslaya akiuga nĩonana na mũndũ ĩna ngari ya kũhaica hihi rĩ nĩ true story kano no karũgano ũthondekete nĩ true story by the way ya Silai atigirwo ya kũhaica atigire best yakwa ngari ya kũhaica akĩmũmenera bũrĩ so na rĩu twathiĩte rũracio yarĩ twathiĩte rũracio so hau niho mekire atĩa akorirwo amũtigĩra kĩona he agĩcemania na ngandameni ena gĩ-climbing akiuga mimi I can't go with this one for entering climb and he climbed she climbed sorry no she climbed and the ngari of Kuhaica came out of there yes wow koguo nĩ rũgano rwa ma nĩ rũgano rwa ma by the way na arũme ingĩ nĩ makoretwo magĩkora handũ ta hau by the way aingĩ ngai niĩ arũme ingĩ nĩ mũkoretwo mũgĩkora handũ ta hau nĩ arũme ingĩ by the way nĩ twĩkoraga ithuĩ tũrĩ ta athuri tondũ rĩu ningĩ nĩ ũgũkora nĩ wona kaminji kega meni na rĩu mũtoka ũrĩa ũkĩrĩ naguo na ũrĩa wĩna best rĩ ũkona gaku nĩ kanini no koyo nĩ kĩmunyama koguo ũgakora mũhiki mani nĩ agwĩka atĩ meni no ũkorwo kahiki kau no ũkorwo na uma ũkaiga maica mega gũkĩra macio mangĩ ma climbing mwĩhiũrĩrie ũyũ wa kĩrĩa rĩ mwĩhiũrĩrie ũyũ rĩ nĩ ũndũ ũtũire naguo kuma nyĩmbo ciaku cia mbere kana nĩ gastairo ũramenyire wa ina ya kũhaica mwĩhiũrĩrie ũyũ rĩ utikamake ngorwo mũkeni by the end mũkeneri so mi ndambirie ku dance nilikuwa nimegrow nikiwa dancer wa mzai wangu tondũ muthe wakwa nĩ mũini aina gospel ya koguo rĩu ndakũra ngĩdancaga nyĩmbo-inĩ ciake rĩu ndacoka ningĩ ndathiĩ thukuru ndajoin ma clubs ma dancing handũ nginya ndekorire nĩ ndathiĩ tumeenda mpaka competition ya East Africa na no ithuĩ twagĩcindire by the way rĩu niĩ nĩ ndakoragwo harĩa mbere nĩ ũndũ no anyway koguo ndambirie tene no rĩu ngĩũka ũguo rĩu ngiuga rĩu this is my trademark na no nginya na nyĩmbo ciakwa tondũ nginya cia mũthee wakwa by the way na mũthee wakwa nĩ mũnene no nĩ ainagia koguo rĩu ndĩreciria rĩu nĩ kaũndũ ka thakame-inĩ nĩ gĩ-family rĩu tũgĩũka ũguo rĩu dancing yoka ũguo rĩu nginya rĩu haha tũkinyĩte rĩu nĩ ũmenyete nĩ ũroraga andũ ahiki ona ti andũ ahiki nĩ ũroraga ahiki wa mbere na
Niroraga Ahiki na Muhiuririe na thauti. Ni marakwira DM hana atia? Maeni. Ndungitwa nduonete. Nguhe urore wone kana gutire kindu ta kiu nawe. Rerwo. Wenda kwa twakwirira ha niroraga Ahiki na thauti. No gawe undoraga. They asking for a friend. They asking for 99 others. Maruga atia? Manze wanatupatia pressure. Wewe na nani wanakupea pressure? Meni Kahora tutware Kahora. Mani madware Kahora. No nä ndä mendete by the way nä ngenaga må no rä rä a ndä ra engage nao tondå nä o må ndå harä kä rä a kä vutiaga må ndå he artist by the way nä guo wanyita nä å koraga tarä u we he artist å mwendete tondå ena må gambo mwega he artist å mwendete tondå wa må inä re wake wanyita kwoguo rä u nä å koraga onao rä harä o marakä vutiä nä kä rä a no rä u gå tigwo tå kuga na mundu gwitwo Chomba ni turonire wina igongona inene muno ria kuruguria nyimbo icio igirire wa kamodi na ngari ya kuhaica no nyende ukorwo ukitariria mwiroreri uhoro wigie launching ino na igekika ku na igakorwo ikiriri launching turamikira hari ugo Icon Gardens Kenyatta Road Saturday no ya date 17 Saturday no ya Karusi unoke ni watu Karusi unoke Saturday no by the ya 17th tugakorwo ha kuma mathaa ma 6 tuhure ndumo ni kwanjia tene andu merekererie tene turauga nginya mande akire weekend meni kwoguo riu ni andu ni gukana twaraba tugakorwo ha Icon Gardens tukiruguria ngari ya kuhaica na wa kamodi na ne nyumagaritio ni nyingi biu ndina mundu gwitwo Joyce wa mama eho twina mundu gwitwo MC Koge Investor twina mundu gwitwo Tony Young Dagote twina mundu gwitwo Eddie Gathenge twina 90k twina Wanjiru wa waya twina wa Jasali twina aini othe ni matumagaritie guku kwoguo we wendete wini wakwa we fan wakwa muthenya ucio wa 17th meni ndukana ikare nyumba thii woka tubire kwanza muthenya ucio riu goka na kiria ni undu wa muhiuriri yes okay na riu hihi ri nituonaga ringi muini wokira kana wamenyeka muno makiria anjia go trend kurio go TikTok no agathia kahoererekera ura make sure ati we ni uraikara ukimenyaga wona ukiguagwo ni andu riu mafansi yaku ndungire mo ni kumenya ndungia kumenya uria uko deal nao wanyita na uria ukuma keep more entertained kwoguo riu no undu uria wiho ni guikara tukimarengagiriria kindu kingi kiega na kina cama makiria gukira kiria kirariho kwoguo twa make sure rita riri twaruta wa kamodi tukamanengereria ngari ya kuhaica rita riri twaruta ngari ya kuhaica tukamanengereria rungi rwe iguru makiria yake ya ru ndesi atungithii uguo ri mafansi itu ni megukorwo ni meguthima twitikirite na njira njega muno okay ngari ya kuhaica tukaruguria Sunday hihi ni twirigiriire coming soon coming soon mugakorwo muki Sunday no mukore mwina surprise yungu kana Monday by the way kwoguo ni tugukorwo tukirekereria rwimbo rweru either Sunday kana Monday kana okogwo aria maoka Sunday no maruigue live aria maoka Sunday no magikore ni marakaigua kana gakore ni hingo tokarekereria by the way wow that is very nice kogwo ni wega inyue mashabiki ma Chomba Junior muikare mukire tuned ni tondu anytime from Sunday no akorwa gikirekereria kiundu we muigue mwacanga hau gwe tiguo ni niguo wow ni ngatho muno mundu gwitwo Chomba Junior wambo igwiciria hau niho tuko tukirikiriria no tutanarikiriria hi Chomba Junior no agikorwa agituhutiria ngari ya kuhaica tondu ni ruo rurakiria kwa ndaika eno reka subscribing of course ya kuhaica kwenda ya kuhaica ni we riu ndungienda mundu wina ya gutonya asa niki gugifunja sisterhood niki angiko slide arendo ya gutonya yo na ndeke thina ya kuhaica no ukoro yo no ya gutonya muguke build nayo wega kwoguo yakite yakite tu haice atake betrays rai eno slide kiondo kiria nyonirie ri bethe slide no waheteirie muno men wahetirie
ni no nyende ndarerio ni mundu muge niki gitumaga mundu amenye uria ngitondu ndari kindu akamutiganeria ate kumenya maica matire muene no gokie wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgaitana ndumo ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwa oteka tene ya Bishop Beni wacha isiemu kana nenjiro matene ya jamii jamba ya moya wacha ilie baba. Yes, wow. Semani goko go mwena wa Icon Gardens na ndiwe hihi ni ungierira mundu rauma na guku na kana na guku Nyarari mundu rauma ya na guku ya kiria Nyarari ri Nyarari mundu umete na guku kwanyu Murang'a ri ni agioka ni akinya Juja service agwe service kuruku iyo Kenyatta Road wa mikora kiravu ikiona hau mwena waku wa left nake mundu umete ya Nyairobi ri ya kuria kia matawa umete ya Nyairobi ri eguka akinye hetagwo high point niguo hetagwo ati haha kianda ha mundu umete Nairobi Chomba ri aguka akinya haha handu hoikaine ta ni Ndarugu niguo Ndarugu ikianda ngai hau ni mukarenga matikaigwe agukinya hari uguo Keirodi atonye oke haha handu hetagwo Icon ni akona kinyumba kinene aingire Kimunguru by the way acoke oke mwena uyu ungi agere wrong side ginya kuoka ginya Icon eni na kuingira by the way entry ni free koguo gutire marihi kinywaji kinyona gutire kuingira na kinywaji we ni uke o ukorwo entertained eni no ga kinywaji hale to nginya gagika ati ni undu wa sipping na going du sawa nĩngatho mũno mwĩroreri ũcio oĩkaine ta Chomba Junior wa ngari ya kũhaica wa Kamodi macio mothe nĩ make na nĩ agĩkorwo agĩgwĩtĩra igongona inene mũno rĩrĩa rĩgagĩkorwo rĩkĩhanĩka harĩ Kenyatta Road mũkawa mũnene na kĩrabu kĩoĩkaine ta Icon Gardens nĩgetha agagĩkorwo akĩrugũria nyĩmbo icio na nĩ wega we ũgagĩkorwo ũgĩgĩkinyia tene nĩ tondũ gũkũ gũgakorwo kũihũrĩte kũihũra nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩkinya tene wĩgwatĩre handũ haku harĩa ũngĩgĩikara nĩgetha ũgĩkĩrorera ũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩhanĩka hari oguo na otoguo agĩkorwo akiuga nĩ atĩ akĩrĩ na rwĩmbo rwerũ so no akorwo agĩkũrekereria mũthenya ũcio wa igongona kana mũthenya ũcio ũngĩ. We are wishing you all the best mũndũ gwĩtwo Chomba. Yeah, thank you very much. Tũgũthiĩ haraya. Thank you mũno by the way. Mafansi yakwa mani ndĩmwendete ta bomu tigana inyo tũtingĩrĩ harĩa tũkinyĩte Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathimaga kũmuonekanagira na o harĩa hothe mũrĩthiaga ithu kũmĩro-inĩ rĩanyu mũtikae gũkainũka moko matheri meni thayo wacha ilie baba. Amina niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media atuma na mũndũ ũĩkaine tahi gĩikaro na wambui handũ-inĩ ha Castro Media oro hamwe na Kishu wa Muthoni TV tũgacemania Sunday. Thank you. Na rĩu tondũ inyuĩ mũtiũragio ciũria rĩ inyuĩ mwĩ single Asa. Nope.